Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya gũkenga harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũkorwo twĩna mũgeni etagwo Safida Paul. Nĩegũtwĩra rĩtwa rĩu riumĩte kũ, tũkũmũmenya makĩria, na tondũ haha nĩtũkũmũria ciũria ciothe iria tũngĩenda, nĩ tondũ okĩte nĩgetha tũmũmenye, tũigue karũgano gake, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ karũgano ta ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na thutha ũcio rĩ, nĩegũtũhe rũgano rwĩgiĩ wĩini wake, tũkĩigue nake ambĩrĩirie atĩa, kana ũigue nĩ rũhanaine na rwaku. Kana ũkĩringithania wone atĩrĩrĩ, nĩ ũgereire maũritũ maingĩ mũno, nĩ tondũ ngwĩraga ngũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, na tabarĩra nĩ ya gũkengakenga. Rĩu njĩtĩkĩria nyite ũgeni, mũgeni wakwa ũgwĩtwo Safida, atwĩre ũrĩa ahana na kũrĩa oimire. Safida, kwĩrwo atĩa? Mwathani agocwo. Amen, amen. Kwanyu kwĩrwo atĩa? Gwitũ nĩ kwega biũ. Ndigũkiuga ndiũĩ kũrĩa umire, nĩ njũĩ umire Nyahururu. Nyahururu nĩ kwega? Nĩ kwega mũno. Andũ no wega? Kwagĩrĩte biũ. Kwĩna heho kana? Heho nĩ nyingĩ. Mbera gwa kũgwa. No tũragicokeria Ngai ngatho. Na hĩndĩ ĩrĩa kwa heho ũguo nĩkĩ mũkũragia? Rĩu reke tuge no mbembe ciĩ mĩgũnda. No mbembe ciĩ mũgũnda. Nĩ kũrĩ itunda riumaga Nyahururu? Gũtingĩaga, nĩ kũrĩ passion, nĩ kũrĩ macungwa, gũtiagĩte matunda. Nĩkĩ ũtanagĩkĩndehera gatunda? Hĩndĩ ĩngĩ nĩngenda kabagi. Thengiũ mũno. Ndakena tondũ wa gũka gũkũ wa Gikuyu TV. Ndakena nĩ gũtũcerera. Nĩ wendo mũnene mũno kuma Nyahururu gũka gũkũ. Ũcio nĩ wendo mũnene mũno. Ndirega kuona mũndũ umĩte kũraihu, na koguo nĩ ndakiuga ũrathimwo mũno. Ngohe kanya gaka ũrore kamera yaku, ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Karibu. Mwĩroreri, marĩtwa njĩtagwo Safida Paul, na rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa wĩini. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atũmĩte nginya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ma nĩ ndĩrakenera Ngai. Na ngacokeria Gikuyu TV ngatho nĩ gũkorwo mani hostete gũkũ. Ti kawaida, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Thank you. Safida Paul, waiga rĩu nĩ rĩtwa rĩaku rĩa wĩini. Rĩtwa rĩu wacagũrire nĩkĩ, kana nĩkĩ na kĩ ũnyitithanĩtie nĩgetha tũgĩkũmenye wega? Ndĩrakwĩra tũkire gũkũ tũkũmenye, koguo no nyende tũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩĩte Safida Paul, nĩkĩ gĩathire na mbere kana warutire kũ rĩtwa rĩu? Rĩtwa Safida Paul, Safida nĩ rĩakwa, na rĩo Paul nĩ rĩa mũthuri wakwa. So nĩ rĩtwa rĩmwe ũguo, ngĩaita Safida Paul. Mbere ĩyo wetagwo atĩa? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Safida wa Ngeci. Safida wa Ngeci. Ũciarirwo o kũu Nyahururu? Njiarĩirwo Nyahururu, handũ hetagwo itũra rĩtagwo rĩa Rĩcaũpondo ward. Na nĩ nyendaga mũno gũthiĩ handũ hau hetagwo Rĩcaũpondo. Nĩ macambĩki manyandĩkagĩra me kũu, na nĩ nyendaga Rĩcaũ ĩgayanĩtio nĩkĩ kana ĩkuhĩrĩirie ha? Rĩcaũpondo ward, reke tuge tũkiuge ĩkuhanĩrĩirie nakĩ? Ĩ Nyandarua county. Ĩrĩ o hau Nyandarua county. Ĩriganĩtie na Nyahururu, tondũ Nyahururu na Nyahururu nĩ Laikipia, Rĩcaũpondo ĩ Nyandarua, but ciĩ hau. Koguo ĩrĩ o hau hakuhĩ. Tondũ ndanoka kũu, nĩ thiĩte kũndũ gũgĩtwo nginya na kũrĩa Kĩnamba, no ngĩenda kũmenya itũra rĩu. Na rĩu tondũ ndona mũndũ umĩte kuo ndĩramenya, nĩ njũĩ ngakũhũrĩra ndĩ Nyahururu ngwĩre ndĩrenda kũmenya Rĩcaũpondo, tondũ kũndũ kũu rĩtwa rĩu nĩ rĩngenagia mũno. Ũgĩciarĩrwo kũu na ũgĩkũrĩra o kuo, hihi we nĩ wathamire? Nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩ tũrĩ anini tũgĩthama, tũgĩthiĩ Naikuru, ningĩ twanenaneneha tũgĩthiĩ Mombatha. We nĩ wathamire kana ũkũrĩire o kũu maica maku mothe? Reke njuge ngũrĩire o kũu maica makwa mothe. Ngwĩciria ti kũndũ kũũru, koguo ndaigua kuuma kuo. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo rĩu gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũka Gikuyu TV. Ngũrie, ũtarĩ ũrakinya gũtunga nyĩmbo ciaku na kũina nyĩmbo ciaku rĩ, hihi nĩ warĩ na kaũndũ ka wĩini thĩinĩ waku wĩ mũnini? Reke njuge ingĩtua gũcokia kĩũria kĩu rĩ, ũini ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, no harĩa ũkoragwo ũtamenyete atĩrĩrĩ nĩ kĩheo wĩna kĩo. Ũguo nĩ ũbataraga mũndũ ũrakũpush ũkwĩre atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku. Ũguo na ndĩ mũnini reke njuge no ndainaga, no ndiamenyaga nĩ kĩheo ndĩna kĩo. Nĩ wendete kũina, no ndamenyaga wĩna kĩheo ũngĩhota nginya gũtunga nyĩmbo. So ũkaga kũmenya thutha-inĩ wagĩa na mũndũ ũragũ support spiritually, ũkamenya nĩ ma ndĩna kĩheo na no nyine.
Andũ aingĩ nĩ maigaga atĩrĩrĩ ta mũgeni ndarakeira atĩ niĩ ngĩkora rĩ ndendete wĩini no ndendete nyĩmbo cia mũthũngũtho ona ndagucagĩrĩrio nĩ mũthũngũtho nĩguo ndendaga kũruta rwĩmbo rwa mbere ona ndatungĩte rwa mũthũngũtho. Hihi we wagucagĩrĩrio nĩ nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Reke njuge ndĩ kairĩtu kanini ndainaga ciothe tondũ ndiagĩte na gũtaũkwo, nĩguo no mũico nĩ ndagĩkorire nĩ ndaina cia gospel tondũ hau nĩho ndaiguire, hau nĩho kĩrathi gĩakwa, nĩho ndagwĩrĩire na ngĩigua nĩ ndĩrateithĩka. Na kaũndũ mũndũ aririkanaga kana rĩngĩ no wage kũririkana, hihi no ũririkane nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe na ũmĩrĩru wa kuga atĩ anga no wĩine mbere ya andũ tondũ twana tũkĩrĩ thoni, na angĩkorwo wanaina mbere ya andũ rĩ wĩ kairĩtu kanini rĩ no hihi watũmire ũgĩe na ũmĩrĩru? Reke tuge harĩa rĩu ndagĩire na ũmĩrĩru biũ rĩ, nĩ ndĩ thĩinĩ wa cukuru ya secondary. Ndĩ secondary nĩ kwagĩa na drama festivals, koguo hau nĩho ndagĩire kũhota kũrũgama tondũ nĩ twagĩthiaga na gĩkinya kũrĩkia form 4 ndakinyĩte drama festivals ciakinya nĩ ndĩratongoria. So hau no njuge nĩho ndangĩinĩire courage ya gũkorwo nĩ ndĩrahota kũina na kũrũgama mbere ya andũ. Still hĩndĩ ĩyo nginya kanitha-inĩ ndonaga nĩ ũrathiĩ ũguo rĩu ũkahota gũtongoria tũcandi tũu tũngĩ, nĩ ũrahota gũtongoria yuthi. Reke kuge o ũrĩa ndathire ngũrĩte noguo ndathire ngĩte na courage na kũhota kũrũgama mbere ya andũ. Na hihi harĩ ũndũ ũngĩ wendete tiga kũina wĩ mũnini, he ũndũ ũngĩ waigua thĩ nĩ nyendete mũno kaũndũ gaka? Nĩ ndaigua ngĩkena rĩrĩa ndaigua handũ hakĩhunjio na nĩ nderiragĩria kũhunjia. Na ndũrĩ hĩndĩ in spite ya gũkorwo ngĩhunjia Ngai na kũina ona kũhunjia no hunjie. Nĩguo kũragia kana ndũrĩ hĩndĩ wĩ kairĩtu kanini wacokanagĩrĩria twana ũgatwĩra nĩ twathondeka kanitha na niĩ mũhunjia tũmaũndũ tũu? Nĩ kũinanga ndaitũinaga mũno, rĩu tũgathiĩ tũkanyitana tũkanjia tũkũina. Tũraingĩra wĩini-inĩ waku rĩ nĩ ndenda tũikĩrie na tũtanaikĩria rĩ he rwĩmbo rwĩtagwo kĩgongona, no nyende tũhutĩrie hanini ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩruo tũgũikĩria naruo na nĩ ũgũtũhutĩria tũgĩthiĩ breaki, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ tũtarĩrie ũhoro wa kũina kĩgongona, rwĩmbo rũrĩa tũkĩgongona nĩ atĩa wendaga kuga kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũgũthikĩrĩria kana o kwĩrorera rwĩmbo rũu? Hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rũu rwokire thĩinĩ wakwa rĩ nĩ gũkira ndakirĩte ngeciria ũhoro wa mathĩna marĩa akristiano macemanagia namo. Ngĩona hĩndĩ ya tene rĩ kĩgongona nĩ kĩndũ gĩatĩĩkĩte mũno, kĩgongona nĩ kĩndũ andũ matwaraga mathĩna-inĩ mao. Koguo nani ngĩigua ona niĩ rĩrĩa ndĩ mũritũhĩre rĩ ona niĩ rĩrĩa ndaigua maũndũ nĩ manditũhĩire rĩ ndionire handũ hega ingĩtwara mathĩna makwa, ndionire handũ hangĩ ingĩthiĩ kwĩitũrũrĩra tondũ ndonire no wĩitũrũrĩre mũndũ na atuĩke wa gũkorwo agĩkwanĩkana kũu matũũra-inĩ, no wĩitũrũre arata na makorwo mategũgũteithia. No ngĩona ndathi kĩgongona-inĩ ndĩitũrũre rĩ, ndathi kĩgongona njarie mathĩna makwa rĩ nĩ ndonire hau nĩho ngũteithĩkĩra. So ndonire kĩrĩa solution o yothe ũngĩkorwo nayo ũritũhĩirwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ kaba ũgathiaga ũgathingata kĩgongona. Thiaga kĩgongona-inĩ rĩrĩra ho wĩitũrũrĩre ho tondũ no ũrĩhingĩrio kĩrĩkanĩro gĩaku. Amen. Na rĩu tũtegwĩka ũndũ ũngĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV tabarĩra ya gũkengakenga ndĩrenda tũikĩrie na rwĩmbo rũgwĩtwo kĩgongona tũkũhutĩrio hani nĩ mũndũ ũgwĩtwo Safida Paul nĩgetha tũcoke tũthiĩ breaki na nĩ tũgũcokereria ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. Safida tũhutĩrie rwĩmbo rũu tũigue. Ndĩratũrĩte werũ-inĩ wa mathĩna mĩnyamaro kĩrĩro kĩingĩ mũno ngakĩrigwo gũthiĩ kũngaĩra no nĩmenyete itho nĩ kĩgongona. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga gwĩraga ngũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna Safida Paul kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu na nĩwakĩigua ũrĩa atũtarĩria hau mbere ũrĩa agucĩrĩirio wĩini-inĩ na agĩkora atĩ nĩ kũina araina. Na rĩu no twende kũmenya ũrĩa gwathire nĩgetha amenye atĩ no ahote gũtunga nyĩmbo ciake na amenye atĩ no andĩke rwĩmbo na rũkorwo rwĩmbo rũtainĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ na acoke athiĩ studio na arũrecord. Mũndũ gwĩtwo Safida he handũ twetereire mũno na twakĩigua kũrĩa ũciarĩirwo na ũrĩa ũgĩkũrĩte na ũrĩa wambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩ wĩini, no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha ũtunge nyĩmbo ciaku na wandĩke nyĩmbo ciaku rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wakũgucĩrĩirie woe karamu na wambĩrĩirie kwandĩka nyĩmbo?
Reke njuge rĩrĩa ndakinyire kwandĩka rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ ndambire ngĩcemania na mũrata wakwa etagwo Rachel Peters na wakũrĩa wa mwena wa Rachel Bondo. Rĩrĩa twacemanirie nake ngĩkora nĩ ainire narĩ my classmate na mũrata wakwa mũnene. So ũcio nĩwe ndamũririe atĩrĩrĩ ona ni nĩ njiguaga thĩinĩ wakwa no nyine. Akĩnjĩra thiĩ wĩke ũguo thiĩ wandĩke rwĩmbo ũke nĩ ngũgũteithia. So ũcio nĩ aheire courage ĩmwe nene mũno ya gũtũma thiĩ nginya hote kũnyitithania ciugo irĩkũ icio. So hau nĩ ndathire na ngĩigua biũ thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguithĩka no hote na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema tondũ ndarigagwo ona ndandĩka rĩ ingĩtwara nyĩmbo ciakwa kũ. So rĩrĩa ndonire mũndũ ũngĩndeithia rĩ nĩ ndaiguire ndatuĩka motivated gũthiĩ njoe ibuku rĩu nyanjie kwandĩka nyĩmbo ciakwa. No ndarĩ onacio no ndiatindanĩrĩte atĩ kuga atĩ nĩ ngwandĩka na ndiatindanagĩra ona gũcinda ngĩcina no ciarĩ o mũtwe-inĩ wakwa nĩ ndamenyaga mũthenya ũmwe no ngandĩka nyĩmbo ciakwa. Hihi no ũririkane nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Yeah, it was 2015. 2015. Okay, samania na Rachel. Wae mwita Rachel. Na kuma hau ũkĩambia kwandĩka nyĩmbo ciaku. Warĩ na nyĩmbo no ndwaciandĩkĩte. Koguo hĩndĩ ĩyo ũkĩambia kwandĩka. Studio nakuo ũgũthiĩ atĩa kana ũkuonio nũ? Nowe wandwarire. Nowe wakwa gũtwarire. Nĩ andeithĩrie anyitire guoko biũ na agĩtuĩka wa kũndeithĩrĩria. Nyahururu kwanyu nĩ kũrĩ studio kana wokire o Nairobi? Nĩ kũrĩ studio no ndathire kũrekondera Nyeri. Wathire kũrekondera Nyeri. Koguo oimire Nyahururu ũgĩthiĩ Nyeri ũkĩrekondi rwĩmbo. Nĩ warekondi rwĩmbo rita rĩa mbere nĩ wainũka rĩu na rwĩmbo. Hihi ũkũigua atĩa kana nĩ atĩa ũngĩwekire thutha ũcio? Reke njuge wa mbere mũndũ nĩ aiguaga gĩkeno kĩngĩ kĩho tondũ ndwambaga gwĩtĩkia nĩwe ũraina wonaga andũ angĩ o TV-inĩ. So rĩrĩa wekĩra wĩyone rĩ nĩ ũiguaga wao he kaũndũ njĩkĩte nĩ ndakenire na ngĩcokeria Ngai ngatho. Na hĩndĩ ĩyo 2015 rwĩmbo rũu warutire rwa mbere nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu ndarutĩte rwa mbere rĩ rwetagwo nĩ harĩ na rwĩmbo rwetagwo wĩtĩkio. Nĩ harĩ na ihoya ndũkareke ngũtetie ciarĩ nyĩmbo 8 thĩinĩ wa album ĩyo. Ũtegũtinda ũgĩtũhutĩria ciothe kana ũgĩtũtarĩria ũhoro wa ciothe rĩ rwĩmbo wĩtĩkio nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre mũthikĩrĩria wa rwĩmbo kana mwĩroreri? Ndendaga ndokirire ngĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ ũkĩraga rũcinĩ ũgabanga mawĩra maku ngĩona thĩinĩ witũ nĩ tũkoragwo na faith nĩ tũkoragwo na wĩtĩkio ũcio no ndũkoragwo ũkĩũtambũra. So hau nĩho ndokire ngiuga atĩrĩrĩ tũtũragio nĩ wĩtĩkio tondũ tũtarĩ na wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Ona ũmũthĩ kũrĩa nyumire maũndũ marĩa mothe ndĩreka tu na faith although no ikorwo ĩtarĩ noticeable thĩinĩ wakwa kana itaramenya nĩ faith. So ngĩona maũndũ-inĩ mothe tũtũragio nĩ wĩtĩkio. Na 2015 nĩguo waruta album ĩyo yaku ya mbere ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtunge rũngĩ kana ũrute rũngĩ? Nĩ ndĩraikarire tondũ rĩu ndĩrarutire album yakwa ya kerĩ mwaka ũyũ nĩguo ũrarutire ya kerĩ. Ĩretwo atĩa ĩno ũkũruta mwaka ũyũ? Ĩretwo Kĩgongona nĩruo rũu watũinĩra nĩruo rũu tũkwambĩrĩria naruo. Nĩ harĩ rwĩmbo ingĩenda naruo ũtũtarĩrie ũhoro waruo tondũ nĩruo ngwenda tũikĩrie naruo. Rwĩmbo rũu gwĩtwo Kĩroto. Reke njuge rwĩmbo rũu rĩ it's something nĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩndũ wokĩrire ũgĩkora uma nakĩo na ũhoro wa kĩroto rĩ nĩ kĩroto kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩroto ndarotire no ngĩcũthĩrĩria rĩ ũhoro ũcio wa rwĩmbo rũu rwa kĩroto rĩ nĩ rũkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩguo. So ngĩrũina tuta rwĩmbo tondũ rĩu heanaga karũgano kau ũrĩa what happened ũrĩa gwathire na mbere. Koguo nĩ kĩroto nĩ mawarotete ũcoka ũgĩkĩina ũkĩina rwĩmbo. No tuge kĩroto kĩu gĩtiarĩ na details iria ciothe njikirite ho no it was part of it yari kiroto-ini so ni ndagire na gutaukwo ria ndathire ibuku ria kuguuririo ngithoma na ngikora ni ndirari na kaundu ta gaka kiroto-ini so I came up with the song. Mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga tukuheage mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi twina Safida Paul na no urakigwa rugano rwake rwa muturire na rwa wini na no akigwa kuria agereire gutiri mundu tari miapato na miikuruko yake no ni atiriri
ni kaba kirikiriro kiondo gukira kiambiriria tondu mariko moigete ati ona kiambiriria geku kingiko gikinini muthiini ni guthege ugathegea tukwenda guikiria na tukwenda atuhutirie rwimbo rugwitwo Kiroto tuhutirie wari utukome wa kiumia ratana ne wathuthuaga ngero ta Kiroto ratani itakariganirwo ngiona me mutige kundu gutumanu mutito kundu kuri na rwaya muingi nega boya nyamu ratani nayo ndaigua Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Mwiroreri ni twacokereria riu twaingira ikirikaine ria mwisho nie na mugeni wakwa Safida Paul nigetha ndikimwohore acoke okuria mwena wa Nyahururu na itanakimwohora ndagega kigo kia mwisho agitutariria no nyende gukwira atiriri ungienda gukorwo ugitwandikira kaundu ugutengera kwa Facebook ya Gikuyu Television page ukorwo kinyandikira ona kana uthie page ya Makombe Pilot 254 ukorwo kinyandikira o kaundu na angikorwo ona no wende gukorwo ugicera guku gwa Gikuyu TV ndugetigire kunjira ni tondu mundu o wothe ni muhekanya gaguka gwa Gikuyu TV thini wa tabarira ya gukenga Nake riu njitikirie mundu gwitwo Safida ni tondu ndangiaga o kiugo angitwira mundu gwitwo Safida Paul itana kurekereria wina mashabiki kuma 2015 aria mendete nyimbo ciaku na nyimbo ciaku ni njega muno by the way na ruru wa Kiroto ni rwega muno na mashabiki magugite ri ningi muthenya wa umuthi kuhitukira mitambo ya Gikuyu TV guku bururi-ini na nja ya bururi no wongerera mashabiki riu andu acio ri tondu ni cyo duhetwo kanya gaka handu hangiri ndenda gukuhe kanya ka ndagika imwe riu ukorwo kiaraniria na shabiki waku uri wothe ungienda kumwira ngatho ungienda kumucokeria kaundu ungienda kumwira ndagika imwe reke njuge mwiroreri wa Gikuyu TV ni kwenda gutambura mashabiki makwa ni maingi na ni mandeithagiriria ona riria ndire guku thiini wa mitambo ino ya Gikuyu TV ni ndiramenya matitigitwo na thutha me hamwe nani mashabiki makwa mothe ni mandeithagia ona kunginyukithia ikinya riu ringi ni ngwenda kumutambura muno ni ngwenda kumucokeria ngatho nyingi biu ni nyonaga mugitia nyimbo ciakwa na ni ngenaga muno na ngacokia ngatho kuguo kuga Ngai wa moya turia murathimite na tutigatigire thabari ino haha twarane uguo gitumi Ngai ni aroka gwika undu mweru Thengi muno Safida na ndwagite andu ukiuga mana kunyita guoko nigetha winu waku kinya hu kinyite hari mwo gwitite Recho ucio ni aguteithiriirie muno hihi he andu angi ungienda gucokeria ngatho no njokerie ngatho kanitha wakwa Jesus the True Vine Ministry ukoragwo kuria mwena wa Mairoinya reke njuge aciari acio ni manyitiriire muno nio Pastor Cyrus na Pastor Margaret ni manyitiriire na njira nene muno na no nyende kumacokeria ngatho ukorwo ngirugamia thiine wa uini na ngerugamia njitikirikite na ngerugamia ndi thiine wa Ngai nio matumite ni manyitiriire muno ona kanitha ucio ni unyitiriire muno na no nduike wa kumacokeria ngatho no ndi matambure na njuge Ngai amarathime thengio muno mundu ona o hamwe na muthuri wakwa ona kenya nyitiriire uini-ini ndina arata ingi manyitiriire uini-ini ingiuga tu Ngai amarathime ndire na ciugo no Ngai wa moyo amarathime ngukuragia mundu wenda nyimbo ciaku kana mundu wona rwimbo rwaku nona ni rwega angirwona ha nyimbo ciakwa cie YouTube ungienda nyimbo ciakwa cie YouTube ni uguthii ucikore kuo usearch Safida Paul ni ugucikora kuo ona view sasa ni ugucikora kuo ona korwo view sasa ndikirite album ino njeru no ni ngwikira very soon kuona kuo no ucikore ti kundu tangicikora na no uhurire thimu no unjitie ungirwenda in form ya VCD ni tukirikiria ni ugutuhe namba ya thimu no tutanarikiriria ri andu ndonete ukinjita ithe kandi ucenjetie kana no uretana no wega ugitwitire na mwiroreri handu hari iruga ndiendaga gutira okay reke njuge mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndiraruguria rwimbo ruru kigongona mweri 18 August na kirugurio kiu gigakorwo kanitha-ini wa Jesus the True Vine Ministry kuria Nyahururu itura ria Mairoinya niguo wi munyite ogeni muno oke unyitirire ndirakwihoya tuna gitio ugoka unyitirire muthenya ucio tuthie na mbere gukuria kiheo giki waigani mweri 18 wa
mweri 18 wa kanana mwaka uyu turi na waiga ni Nyahururu handu hetagwo Mairoinya kanitha witagwo Jesus the True Vine Ministry wa Pastor Cyrus na Pastor Margaret. Thengi muno riu tukirikiriria ni tondu wa mundu waiga nie no nyende guka igongona riu kana he mundu waiga nie ma rwimbo nyimbo cia Safida Paul ni cia hutia muno na no nyende kumwira o kaundu kana mundu hihi gutuiria gwethaga na ni akena muno tondu wa gukona gukwa ku TV hihi no tuteithia na namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu ri ni 0728 150 764 0728 150 764. Thiki muno Safida riu ndenda gukohora nigetha ugicoke Nyahururu no ni ugutuinira he rwimbo ugutuhingana na ruo rwetagwo ni ngukugoca na no nyenda ututariria hanini ni ngukugoca tutariria hanini uhoro wigie rwimbo ru na niki giatumire uine uguo ni ngukugoca ni turaigwa kiugo kiu nikina utauku wakio ni ngukugoca ni Ngai urera ni ngukugoca no niki giatumite uge ni ngukugoca Ngai. Riria ndakirire Ngai na rwimbo ru ri rwokire tu thiini wakwa ngerora tu muturire uria tuikaraga in spite ya mathina maria tugeragira in spite ya maundu maria mega tuonaga gutiri undu munene tungihota gwikira Ngai tiga tugutura tumugocete ni atuhonokagia kuma mikuru-ini thina muingi ni atutwaraga na ikeno-ini so mahinda-ini mothe ngiona ni kabatu tikarenge gocaga Ngai niguo koguo warorire ukiona kuria guothe Ngai agukiritie ni kaba okumugoca ikire iria ciothe angiritie ni kaba tu ndore tu ndi mugocete nigetha nguhe kanya ga kuina rwimbo ru ri ndukigeithie mundu umwe kana eri nigetha ndikiririe tabarira nawe utuhingira na rwimbo ru. Ngwenda kugeithia twana twakwa ni Korean na Shanice na ni ngwenda kugeithia muthuri wakwa hamwe na aciari akwa me kuurisha Opondo kanitha wakwa wa Jesus the True Vine na aciari akwa kiroho nio Pastor Cyrus na Pastor Margaret arata akwa the ndigiriganirwo na nio akina Rachel akina Ann aciothe ni ndamugeithia Ngai wa moyo wa murathime muno. Thank you muno mundu guto Safida namba yaku iga ni 0728 150 764 0728 150 764. Thank you muno ni ndakena ntondo wa kunjerera guku gwa Ikuo TV. Thank you muno na riu nani ona ni ndina ukongoeri wa wini wakwa o November mweri 24 November andu mangikahota kuma Nyahururu moke no ngene muno na hindi yo ndeherwo nginya tumatunda na hindi ndeherwo matunda tukwamba tuke na kuria Nyahururu tucoke tuke na guku ringi noguo na Ngai atuike wa kugocwo. Amen. Thengi ni ndakena muno wathi Nyahururu utugeithanirie ni ngutiriha nigetha nguikirie nigetha utuinire rwimbo ru tuhinge naruo mwiroreri ni twakena muno atocokia ngatho uguo wetikira gutwirorera ni turamenya kwina ceceni nyingi muno no ugatuitua ria kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni je no agia na mwihoko na kirigiriro no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie turacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tondu ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akingira mitambo-ini handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na wiroreri mwega ni tukwendete Ngai akurathime. Safida barikiwe sana. Asante tuinire gutora gogocaga gotora ni nguineire gitumi we mwathani udutete kuraihu gutora gogocaga gotora ni nguineire gitumi we mwathani udutete kuraihu ni endwa njonorire riria ndakureire maisha makwa mahana taguo ndebokagu gutora ngugocaga gutora ni nguineire gitumi we. Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu.